Ati uthamaki ni uracoka na mururumo munene, andu othe mamenya mwioki mundu ni murume, urimu watho ni ugi turutu ruri andu aya, rui rucokio mukaro tutige gwathwo ni mbwe. Mugumo ni wagoire na ugiukira na nditi. Ni ngatho muno mwirori wakwa o kuo ringi guku ni gwa Kitijinja Official ngikunyita ugeni muthenya wa umuthi tukorwo tugitereta uhoro wigie uthamaki wa thayo. Uthamaki ni uracoka ati maundu mothe maria Ngai abatarite gwika ni ekire. Undu wothe warathitwo ni anabii nigetha uthamaki uke, Ngai ni auhingirie. Maundu macio mothe ngina thini wa Ugikuyu, maundu macio mothe